Nĩngũ mũgeithia thĩinĩ wa Mwathani thĩinĩ wa mũthenya ũyũ. Mwathani arogocwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwangi wa Wahome, mũtungatĩri wa PCA Kĩng'ong'o Parish. Jesu nĩ ahonoketie na ngakena nĩ tondũ wa ũtugi wake mahinda maya. Nĩ tũgũkena nĩ kũhoya Ngai hamwe na inyuĩ mũratuona thĩinĩ wa Facebook, YouTube. Ngai amũrathime na mwĩke wega. He kiugo tũgũthoma na muoroto wa kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ kũnyotera ũhoro ũrĩa mwega. Craving for good news. Kiugo kĩrĩa kĩgũtongoria nĩ kuma thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ gĩcigo kĩa 20 na tũthome mũhari wa 4 nginya 7. Nĩ ciugo nini ikuga atĩrĩrĩ: na gũgĩkinya atĩ Isaya atanakinya itũũra-inĩ gatagatĩ-rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩmũkinyĩra akĩrwo atĩrĩ, garũrũka ũcoke wĩre Hezekia mũnene wa andũ akwa atĩrĩ, Jehova Ngai wa thoguo Daudi oiga ũũ, nĩ ndaigua ihoya rĩaku na nĩ nyonete maithori maku, na atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũhonokia na matukũ atatũ nĩ ũkambata ũthiĩ nyũmba ya Jehova, namo matukũ maku nĩ ngũmongerera mĩaka 15, na we mwene hamwe na itũũra rĩrĩ nĩ ngamũhonokia na mũtigatwarwo nĩ athamaki kana nĩ mũthamaki wa Ashuri. Mwathani agocwo. Rekei tũhoe. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho Ngai tondũ wa kiugo gĩkĩ, wĩyarie wĩ thĩinĩ wakĩo. Hũthĩra ciugo cia kanua gakwa nĩgetha Ngai wĩyarĩrĩrie thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. Ndauga tũraria ũhoro wa kũnyotera ũhoro ũrĩa mwega. Craving for good news. Mahinda maya ndũmĩrĩri iria irĩ kuo nyingĩ nĩ ũhoro wa kũguoyohia andũ. Kwĩna mũiyũro wa maĩ, kwĩna mũrimũ wa COVID-19, ona no kũrĩ na ngigĩ, ona no kũrĩ na maũndũ maingĩ ma gũte wĩra kana gũtiga wĩra, gũikara mĩciĩ, na nĩ maũndũ mangĩtũma twage ũmĩrĩru. No kĩroko kĩega nĩ wega tũririkane atĩ ona kũhana ũguo Ngai arĩ o kuo. Ngai arĩ o kuo. Mwathani arogocwo. Mũthamaki Hezekia tũrathoma ũhoro wake thĩinĩ wa ithoma rĩrĩ, na tũkwenda kwaria ũhoro wa K5 cia Hezekia. K5 cia mũthamaki Hezekia. Na tũkona mũthamaki ũyũ-rĩ, ũndũ wa mbere nĩ endete Ngai mũno. Hezekia kwenda Ngai nĩyo point ya mbere. Hezekia mũthamaki kwenda Ngai na ngoro yake yothe. Arĩ mũhoi Ngai, arĩ mwĩtigĩri Ngai, na arĩ njorua ya wĩtĩkio. Na tũngĩthoma Athamaki wa kerĩ 18 chapter 18, no mũkuona maũndũ marĩa arerwo. Arerwo atĩrĩrĩ, no rĩrĩ atũire egwatanĩtie na Ngai na Jehova Ngai wake. Atũire egwatanĩro na Ngai wake. Mũthamaki ũyũ nĩ endete Ngai na ngoro yake yothe, na arĩ mũndũ mũgacĩru mbere ya Ngai. Na tũkona thĩinĩ wa chapter ĩyo ya 18 thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ, kwĩ maũndũ maingĩ ekire ma gũthondeka kĩgongona. Nĩ eheririe mĩhianano ĩrĩa yarĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ona nĩ harĩ mũhianano ũmwe wetagwo Nehushitani, nyoka ĩrĩa yarĩ ya gĩcango matũraga Isiraeli mahoyaga, yetagwo Nehushitani. Nĩ ta kuga rĩu nĩ Shaitani eheririe thĩinĩ wa kĩgongona. Kũrĩ mĩhianano ĩngĩ yetagwo ya Ashera na ĩngĩ yetagwo ya Baali. Matĩri mothe marĩa matũgĩrĩtio matarĩ ma kũgoca Ngai akĩmamomora, na agĩcokia kĩgongona kĩa Bathaka. Igongona rĩrĩ rĩa Bathaka rĩarĩ rĩa goro mũno thĩinĩ wa Isiraeli. Nĩ Passover, tondũ nĩ rĩariganĩire akĩrĩcokia. Kĩrĩa areka nĩ kũrehe revival thĩinĩ wa kĩgongona. Agĩcoka akĩrehe ũthamaki mwega wa bũrũri ona wa kanitha, na nĩ atoraga aharehaga kĩhonia. Arĩ mũndũ warĩ na kĩheo gĩa kũrehe solution kũrĩa kwĩna mathĩna. Ta rĩu nĩ aheanire maĩ Jerusalem maumĩte kũraihu mũno, agĩtema mĩtaro mĩnene yumĩte kũraihu nĩgetha kũgĩa maĩ, na akoneka nĩ mũndũ warĩ mwega. Arerwo nĩ ateithĩrĩirie ona kwandĩka Proverbs kana thimo, ta thimo 25 ũngĩthoma nĩ ũkuona nĩ aragwetwo. Na tũkona atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa kwenda Ngai nĩ agacĩrire na agĩtũgĩra.
tondu ni etete Ngai. Mwathani arogocwo. Turona muthamaki wendete Ngai na ngoro yake yothe na akirehe religious and civil reforms. Turari uhoro wa Hezekia muthamaki kwenda Ngai. Ngoheka ni twendete Ngai na njira teno. No point ya kerere ni kurwara. Hezekia uyu akirwara. Ni endete Ngai no ni gwakinyire hindi akirwara na akirora ihoha. Niki gitumaga andu aria thingu magerere morito-ini. Ngai nowe ungicokia kiuria kiu. Tatiga gwete uhoro wa ndwari yake. Tukerwa atiriri riria arwarire ri ni aririkanirie Ngai maundu maria ekite. Maundu macio ndamugwetera agitariria Ngai. Na murehi wa ndumiriri ri ati ni ugukua ri tondu he munabii wetagwo Isaya niwe wokire na ndumiriri akimwira Hezekia Ngai arauga wigae ni ugukua. Hari undu umwe uthinagia ati Isaya ni mundu wa Ngai, ni munabii, ni mutungatiri, ndokire kuhoera Hezekia amwirire ni ugukua wigae. Riu kajuge atiriri ndumiriri mwe ti huthu ikiumite kanua ka mundu wa Ngai no ni wega gucithikiriria na gwicokera. Riu Hezekia kirwo ni ugukua na akirwara ihoya na akirwara ihoha. No riri ni aheirwo kihonia ni tondu ni erirwo uria gwika nigetha hone na akihona. Mwathani arogocwo. Ndenda kuga atiriri tutigukua ihinda ritari ikinyu. Ndugukua ihinda ritari ikinyu. Mwathani arogocwo. Ndumiriri ari ni agukua no riria ndumiriri ya Ngai yakinyeire Isaia erirwo nduguthie kuraihu. Coka na thutha Isaya no amwira ndumiriri tari njega. Coka na thutha umwire atiriri ni ndaigua ihoya riake. Mahoya make matiurire thi na ni akuhona. Coka na thutha Isaya ira muthamaki ni akuhona. Ira muthamaki ni njiguite mahoya make. Koguo uhoro wa kurwara ndwari muthia. Uhoro wa COVID-19 tiguo muthia. Tutigukua ihinda ritari ikinyu. Mwathani arogocwo. Tuga ku ihinda ria Ngai ria kinya. Koguo wikire hinya mundu wa Ngai. No nigetha ihoya riu ricoke ri turathie namba 3 uhoro wa kuhoya. Tumire Hezekia kwenda Ngai ni twakinya kurwara riu twakinya uhoro wa kuhoya Ngai. Riria aigure ni agukua ri ati ahoire Ngai na gethaitha Ngai akimura Ngai ririkana wira ndanaruta. Ndiu kana kuri maundu ngiririkania Ngai. Ni wega gwikaga maundu ungiririkania Ngai riria wabatara tondu Ngai ni okaga wamuririkania. Riu Hezekia agikihoya Ngai na akirira muno. Ni wega turirire Ngai mahinda maya. Turie Ngai riu ni nginya ri Mwathani tukuturana thina uyu. Ngai tuteithie tukinya muthia. Ngai akiuga atiriri ni ndaigua ihoya riaku na ni ngukuongerera miaka 15. Mwathani arogocwo. Ni ngukuhonia ni ugutura muoyo na ida kuongerera miaka ingi 15. Nigetha uhoro cio kinyaniriri ni oririe atiriri ngumenya atia ni nguongererwo miaka na ni ngambata hekaru-ini thutha thiku 3. Ngumenya atia? Oririe atiriri muthamaki Hezekia ukwenda kiriru githie na mbere matina 10 kana gicoka na thutha. Oigire atiriri ni uhuthu muno kiriru guthie na mbere tondu guthie na mbere ni kawaida. Nguhoya gicoke na thutha matina macio 10 nigetha njitikie uhoro cio ni wa ma. Uhoro ni atiriri gucoka na thutha ti kawaida. Kiriru gucoka na thutha ti kawaida no ni giacokire na thutha. Riu kwi maundu Ngai agutwikira matari ma kawaida ihinda riri. Ona guo ri muoyo ihinda riri ri ti kawaida tondu ni gukuitwo ni andu aingi. Uyu murimu ni ukuite andu na no kuri mai makuite andu no we uriho. Gukorwo ri muoyo ndira kuga atiriri ti kawaida kweta guoko kwa Ngai. Ndo cio mwana ti kawaida gukorwo uriho. Ti kawaida ni Ngai ukuririkanite. Kiriru gicoka maita 10 na thutha na riu nake muthamaki Hezekia akiongererwo miaka. Ndira kuga atiriri ndugukua ihinda ritari ikinyu. Ugakua riria Mwathani akenda. Koguo wikire hinya mundu wa Ngai no tungatire Ngai. Uhoro ni atiriri uhoro wa kuhona wiho tondu Jesu witu ni ndagitari munene ni murigiti ni ndagitari ni muhonania. Kai twikire hinya. Ndakwira gukorwo riho ni kiama kia Ngai. Ni Ngai ukuhonetie. Ni Ngai ukuhete maundu maria winamo ihinda riri na maria meheretio no magucoka. Hinya wa mwiri wa Hezekia no acokire
koguo Ngai nĩagũgũcokeria kĩrĩa kĩeherete tondũ ũhoro wa kũhona nĩ wa Mwathani. The Lord will restore your health. He will restore. Nĩagũgũcokereria ona wĩra waku, nĩagũgũcokeria mahinda maku marĩa morĩte, nĩagũgũcokeria kĩrĩa ngũmeheretie tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩa kerĩ. Ti kawaida gũkorwo tũrĩ ho, nĩ tha cia Ngai. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, wa gatano nĩ kĩia mũthia. Hezekia ahona rĩ, twari ũhoro wa kũhona, nĩ ahonire, kũhona nĩ ahonire. Handũ ha gũcokeria Ngai ngatho, tũrathiĩ ũhoro wa kwĩyenda. Hezekia kwĩyenda, akĩyenda, akĩaga gũcokeria Ngai ngatho, akĩyenda, kĩambĩrĩria gwĩtũgĩria. Na tondũ kũrĩ mũthamaki watũmanĩte, harĩ mũthamaki warehete indo, mũthamaki wa kũrĩa Babylon, akĩrehe iheo nyingĩ, atĩ nĩgetha mũthamaki ũyũ akene, nĩgetha mũthamaki ũyũ Hezekia wahona magĩe ngwatanĩro, magĩe ngwatio. Mũthamaki wetagwo Berodaku, mũthamaki wa Babyloni. Rĩrĩa Hezekia onire indo nĩ cioka, handũ haririkane nĩ Ngai ũmũhonetie, amũkĩrĩre indo na akĩamũkĩra ageni arĩa, na akĩambĩrĩria kũmonia ũtonga na kũmonia hinya wake, kũmonia riri wake, na akĩmonia ũtonga atĩ wothe ũrĩa warĩ kũu thĩinĩ wa Isiraeli, nĩ tondũ nĩariganĩirwo nĩ Ngai. Handũ hauge nĩ Ngai ũnjĩkĩte ũũ ta ũrĩa mũini ũmoinaga, nĩwe ũnjĩkĩte ũũ Mwathani na nĩ gũkwambararia. Hezekia nĩwe wetũgĩririe, na ũndũ ũcio ndwakenirie Isaya. Nĩ ũru kwanĩka indo ciaku, nĩ ũru kwanĩka ũhoti waku, nĩ ũru kwanĩka wĩtĩkio waku kũrĩ mũcukani, nĩ ũru kwĩneana, tondũ kĩrĩa Hezekia ekire nĩ kũneana bũrũri kana kwendia bũrũri. Ahona, handũ hatũrĩre Ngai mĩaka ĩno 15, nĩwe wetũgĩririe, akĩendia bũrũri, akĩendia bamĩrĩ yake, akĩendia itũra rĩake, na akĩonania ũhoti wa Isiraeli wa mbara, indo cia mbara amarĩ, akĩonania indo, na rĩu ũndũ ũcio ndwakenirie Ngai. Isaia akĩrwo, thiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, ndaneka wega, ndanonania hinya wa Ngai, onania hinya wake, na mĩaka ĩno 15 yarĩ ya kũgocithia Ngai. Nĩ wega tũũrie atĩrĩrĩ, mĩaka ĩno Ngai agũtũhe rĩ? Hallå, tondũ nĩ tũkũhona rĩ? Nĩ ithuĩ tũgũcoka gwĩtũgĩria, kwĩgoca, kwĩyambararia, kana tũgũtungatĩra Ngai na mĩaka ĩno tũgũcoka kũheo? Thutha wa COVID-19 rĩ, tũgũtũgĩria Ngai kana hinya witũ, kana ũhoti witũ? Ngai na tũteithie, nĩgetha tũgocithie Ngai we mwene. Endwo ndũneka wega, tondũ nĩwe wetũgĩria, na nĩ wanetha bũrũri, na rĩu wakua, ũmenye bũrũri ũcio wanyu nĩ ũgatũra ũrĩ ngombo bũrũri wa Babyloni. Nĩ wega tũtikaneane bamĩrĩ citũ, nĩ ũru kũneana bũrũri, kwendia wĩtĩkio waku, ng'aragu ndĩgũtũra, ng'aragu ndĩratũra, thĩna ndũgũtũra, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Na rĩrĩa Hezekia erirwo ndaneka wega rĩ, handũ ha kuona mehia make rĩ, augire atĩrĩ, gũtirĩ na ũhoro, Ngai nĩauga wega, tondũ hĩndĩ yakwa rĩ, gũtigũkorwo kwĩna mbara, hĩndĩ yakwa rĩ, gũkorwo kwĩna thayũ, hĩndĩ yakwa rĩ, ndigũkorwo ndĩ na thĩna, nĩ tondũ Ngai nĩahete ũgitĩri. Akĩriganĩrwo kwĩna njiarwa iroka. Andũ a Ngai rekei tũtige gwĩka ũru, atĩ tondũ ithuĩ ũru ũcio ndũgatũkorerera. Ciana citũ rĩ, nĩ ithuĩ irorete igũrũ, bũrũri nĩ ithuĩ ũrorete igũrũ. Ũrĩa tũgwĩka wega nĩ kũiga mũthingi mwega nĩ ũndũ wa ciana citũ, njiarwa citũ, kanitha wa rũciũ, bũrũri wa rũciũ. Ngai tũthondeke maũndũ tondũ wa bũrũri ũrĩa ũroka rũciũ, tondũ wa njiarwa iria igoka rũciũ. Tũtikariganĩrwo atĩ Ngai nĩ Ngai. He mũndũ ũmwe wetagwo Dobre, ndũkerwo atĩrĩrĩ, arĩ na ng'aragu bũrũri wa Jeremani, na rĩrĩa araingatwo nja heho-inĩ, tondũ kwarĩ hĩndĩ ya barafu, hagĩũka kanyoni gakĩringaringa dirisha. In fact nĩ ihuru, yaringaringa dirisha akĩhingũra, nĩ tondũ mũthuri ũyũ nĩ arĩ na ng'aragu, twaigua nĩ aingatagwo nĩ tondũ wa kwaga nyũmba, mbia cia nyũmba. Rĩrĩa kanyoni karingaringire akĩhingũra dirisha, onire kanyoni kena gĩcũhĩ, ring, mbete ya mũthamaki wa bũrũri ũcio. Mũthamaki nĩ acerete itũra rĩu, na acera mbete ĩkora, akiuga ũrĩa ũkamĩona rĩ, nĩnganina thĩna wake. Rĩu nyoni yokire ĩna mbete, akĩoya mbete ĩrĩa mũndũ ũcio arĩ mũkinyu mũthia, agĩtwara kwa mũthamaki, na agĩakĩrwo nyũmba,
keheo mugunda na nyoni iyo ri kwera gwa atiriri yathomithitio gutuika ya mucii ni guka wa Dobre. Guka wa Dobre niwe wamiteithitie na kamikaga wega na kamenya guikara na andu. Koguo uria Dobre wamuteithirie ni uria guka we ekite. Ngai atuteithie twike ciiko cia tha, twike undu gatuma njiarwa citu iririkanwo ni Ngai. He mwanake umwe wahonire thiini wa Johana 9 ari mutumumu kuma guciarwo, no ria honire ri andu makiuga nganiwe agatue augire ni nie mukwendete ananie. Nguga atiriri ucio Jesu niwe uhonetie na niwe nguturira. Mwathani arogocwo. Ucio Jesu tigani cira, njui ni Jesu uhonetie na niwe nguturira. Ndikwenda cira ungi, njui gutura na Jesu na niwe ngwenda guturira. Ngai atuteithie. Na he rwimbo tuinaga ni uhoro mwega atia guturanagia na Jesu. Niguo ndingenda tuine ithuothe tuture na Jesu ihinda riri tondu na rucio rwitu niwe wina ruo. Ni uhoro mwega na wa gikeno guturanagia na Jesu, ni kirathimo kiingi na thayu guturanagia hamwe nake. Ndure nake Jesu na ndikonaga mugwati, ndure nake Jesu na jikarage moko-ini make. Kaba maiko ma Jesu tondu maritha na riria tunyoteire good news kana kunyotera uhoro uria mwega, tumenye Jesu niwe wina good news, niwe uhoro uria mwega, na twamwita twamweterera twamwirigirira tutiguconoka. Ngai aturathime na tuikare twimenyereire nigetha tuhituke king'uki giki na nigetha tucoke nyumba-ini ya Ngai turia Hezekia erirwo. Twacokia ngatho Ngai tondu wa kiugo giaku githeru, tuteithie kumenya king'uki ni giguthira na turicoka nyumba-ini yaku theru. Miaka ino gutuhe 15 na miaka 20 miaka igana iria Ngai ugutuongerera mundu hake Ngai, kana miaka iria Ngai theu tukuhe mundu uri ihinda riri muoyo itikira igakugocithia. Turekere kuria twana tigana nawe na kuria twitugiritie. Ni turagwita we wenda uhoro ria mwega, we Jesu Kristo utuike uhoro ria mwega thiini wa ngoro citu, na ni thiini wa Jesu twahoya twetikia na twacokia ngatho. Ngai aromurathima na mumenyerere. Turai na thayo wa Ngai riu nginya tene ona tene. Amen.